Enjoy through ale we mwe. Yes. Ocio ti undo. Digo ke ya. Ndoka guku ĩ. Nĩgetha ũgĩigĩre. Ndoka guku ũguo wa njĩtarĩ. Ndeire ma rĩu nĩ gwaka rĩu. Kĩndĩrambe ũguo through ale igĩrĩ. Wakadu kaundu gaka ri gakiro mundu meri ni kaiguika ge kahutha huthu riu uyu ri ari ni mutumia wake ari rigina kera ala mutumia wake ni akire mutumia wake arainira igara ura tutigera maundu macio thengio ri ngire ndo kwa mwe na ithu twina Pastor Jane na ni ari gitwo kinya nigetha tukorwo tugicokia ciuria ciĩgiĩ mĩciĩ na ngĩkorwo na kaũndũ karagũtanga o rĩngĩ ũgũtũikĩria kĩũria kĩu gĩaku namba-inĩ ya 20014 tugire wĩingĩre thoko-inĩ na kũingĩra thoko-inĩ nĩ kũhinya star 420 hash na ũraingĩra thoko-inĩ nĩgetha ũgũre kĩrĩa ũrenda. Kwĩna indo nyingĩ mũno we ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ itangi rĩa maĩ, ng'ombe no ũkorwo no wende ũgagĩkamaga no ndũgakĩgũre ng'ombe angĩkorwo wikaraga apartment ya kuinga ri ati ikamagirwo third floor na nunga ngombe kwambata ni kwambata no ndikaikuruka stairs yenda kuona miko ikambatĩrio balcony ũgĩthagwo getandũ kĩmũndũ kĩiyĩte bunda gwitũ gĩacoka gĩkamĩha karangi wa nyũmba nĩ wa blue. Yes, nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ ũkũhihinya star 420 hash. Star 420 hash. Bunda ndĩngĩhithĩka tondũ thaa kenda no ĩrĩ gamba. Bunda no ĩrĩ gamba yuge kũrĩa rĩ. Kamĩkĩrĩte maski. Gagĩta kacuku. Yarĩ agekĩrwo. Ndĩkagambe. No yakĩgambe. Anyway, Pastor Jane reke tũkũgeithie. Na tukehoka wĩ mwega kuma o kwĩrĩgana no tabo tũgeithie no twĩre ũhana atĩa. Ni mabona gatonye ndina thayo mwingi muno wa Jesu. Very good. Na turiega kanitha wa Kristo kuria Shelter of Love turiega view. Tuhunjitie Jesu muno na ngakena tondu ni ndiraigua ndumiriri cia mundu gutwira ndari na gathina gaka mugicokia kiuria tari gwakwa ni twahonire. Ndinjiguite nyingi na ngera Ngai thengio. Pastor Julius nyamugeithia. Angĩkũnda kũria ũrĩa hana arĩ kũrĩa US of A. Oregon. Naimire Sito. Okay. Agathie Oregon. Okay. Oregon. Kuni kwa ngũrĩire gacati by the way. Ona by the way. Togũrĩtwo na kũu. Oregon. Gakwa koimire rĩ. Nere? Tiga kweria kũbũnjwo gaiga ũgũrũ kangi. Rĩu rĩ nĩagatũigua. Na rĩu rĩ anjĩra atĩrĩrĩ kwa andũ mathikĩirie nĩ kuanga andũ nĩ athikĩirie mũno kĩbindi gĩkĩ. Na tũgakena mũno. Bishop Elijah na Reverend Maggie wa Upendo Church Oregon na kiarie na Ruth Prestige na Ruth Prestige meiga me amwe na ithuĩ na nĩ magũtũmĩra ngeithi nyingĩ mũno. Nĩ ndaciamũkĩra na thengio mũno no ndecirie ka feeling kau nĩ ũraigua maũndũ ma mũciĩ wĩ kũraya ngeithi cia kinya andũ akwanyu no mamenya wĩ sawa. It's a good thing. It's a good feeling. Ona ithuĩ tũgakena atĩ kameme gaka nĩ kahota gũtamba nginya o nja wa bũrũri wa Kenya tukanyitanĩra na andũ aitũ arĩa me mabũrũri matiganĩte koguo Ngai aromarathima mũno. Amen. Yes, na tũrire Pastor Julius atigĩrĩre na ingĩra mũbira ũmwe wa World Cup. Erorere ũmwe tu na hũrwo mbica kũu. Rĩu nĩgetha World Cup rĩu mũcemanĩtie nayo kũu US. Make sure no aikĩra kĩharo-inĩ. Anyway, twĩna ciũria nyingĩ mũno iria twenda gũcokia. Na tũkwambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ gĩũkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gĩoka rũcinĩ rwa tene no we kugĩte ũngeithĩrie pastors mũno. Twageithĩka. Acoka iga hikĩte mĩaka ĩna ndarĩ athiĩ gwitũ ndendaga kũmenya andũ aitũ na ndonekage na bata no maũndũ mothe ma mũciĩ gũtirĩ ũndũ atekaga. Ndĩ mũhiku kweli he hĩndĩ mami ararĩ mũrwaru ndĩramwĩra nĩ ngũthiĩ kuona mũciari na ndĩramwĩra kana no andware araheire mbeca na arahe mbeca njiganu aranjĩra we thiĩ. Ũkĩroria atĩrĩrĩ haha rĩ nĩ kĩhiko mĩaka ĩna ndendathi kwao ndendaga kũmenya andũ ao na ndarĩ na bata. Bwana Gatonye
kwĩ maũndũ tuga nĩ red flag mũndũ atanakĩhika no ngwĩciria na kĩhiko-inĩ no kĩrĩ red flag tondũ rĩrĩ nĩ tuga atĩrĩrĩ mũndũ angĩkorwo biũ ena mũbango wa tene ĩgũikara gũkũra nawe ũndũ wa mbere nĩ akorwo agĩtĩa nawe ta rĩu kũngĩgĩa na mohiki nĩ arenda kuonania kũrĩ andũ ao na ũkona njagia na andũ a kũraihu akũrehe kinyaru wa mũciĩ koguo ũngĩona mũndũ ndagakũ-introduce kuma kũraihu akũrehete kinya mũciĩ mũndũ ũcio nĩ hakorwo hena kĩũria kĩarĩ mũndũ he ũndũ abangĩte gatagatĩ gakwa nake na rĩu nĩkĩo ingĩenda kuga atĩrĩrĩ hau wendo arorire na tũtigũkũ blame tondũ nĩ hakĩhĩtũkire no mũndũ takĩkinyĩte hau akĩmenye however kinya haha kinyĩte nĩ ingĩenda gũkũria atĩrĩ mĩaka ĩno enarĩ nĩ ũrĩ wa mũthaitha mũthiĩ kwanyu tondũ mbona gatonye he ũndũ mũndũ aragĩria mũndũ ukamwira he ũndũ reke ngũre mbona atonye atumia rĩ nĩ tũrĩ hinya wa gũcenjia kinya ihiga nĩguo that is true nĩ tũrĩ hinya wa gũcenjia ihiga ona na maticenjagio na gũteta na gũcomplain ona ũngĩtinda ũgĩteta mũthuri ndaigua ruga ũrĩa ũraria no he ruga ũngĩarĩria mũthuri o wĩnyihĩtie maita maingĩ niĩ kwanja ona ingĩthiaga gũcera kwao ngamũra andũ makwa your mom nĩ kwenda ũthi kuona maitũ na mbe mwe ũkĩmenyekana kwĩ mũtumia ũngĩ angĩ mũtumia no iga kwao nĩ gũtathiagwo ndanatwĩra kwa mũthuri niĩ rĩu nĩ ndĩraiga niĩ ndĩ mũtumia rĩ ingĩamba kũhanda mbegũ to mũndũ ahandagwo agacoka ũkagetha nĩguo kana tiguo ndĩgĩthiĩ na ndĩmũgeni wa kawikendi gaka ndĩguo gũthiĩ gũikara na maitũ ona ũkĩenda kana ũtekwenda mũgathiĩ ũgaikara nake rĩu akĩmũria atĩrĩ kwa mamu rĩ tũgathiĩ rĩ angĩkarega biũ rĩ hau nĩho gũkĩũria kĩũgecokeria mũndũ ũtendaga gũthiĩ kuona aciari akwa rĩ na ndiramwĩra thiĩ kũgacia kana kĩ no kũmamenya rĩ mũndũ nĩ anyonaga future-inĩ yake nake rĩu he gũkinya mũndũ ikathĩ ũkoria kĩũria kĩu ti kwĩyũria ũkamũria direct ũkamũria ng'ania nĩ ũnyonaga rũciũ-inĩ rwaku sure yagĩkorwo nĩ akuonithanĩtie kwao kwanyu nĩkuo atarenda gũthiĩ for now hihi ndikĩũĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ kwao rĩngĩ nĩ akuonithanĩtie no kwa aciari aku nĩkuo atarenda gũka exactly au nao hahana atĩa hau no habataraga mĩario na mbonaga tonye tiga andũ metigĩra kwaria rĩ ũguo ndaiga rĩ thondeka climate njega atumia nĩ ithuĩ tũthondekaga climate ya mũciĩ thondekaga climate kega ũcoke ũmũrie atĩrĩrĩ ithe wa ng'ania nĩkĩ gĩtũmaga wage kwenda gũka gwitũ tondũ ũcio nĩwe wĩna answer nĩguo ũtũkũigua kiuga atĩrĩ niĩ ndĩtigia ndigetio rũracio niĩ kana hihi he ũndũ anerwo kana no ũndũ anaigua nĩwe gũkwĩra angĩrĩ no korwo nĩ kaũndũ rĩngĩ naigua nĩguo ũguo oiga nĩ ũtokwo he na ũndũ anaigua kana ũndũ anerwo rĩu nĩwe ũngiuma nacio aigenie kũringana na ũrĩa nderirwo kũringana na ũrĩa ndaiguire kũringana na ũrĩa ndĩciragia ũkahota kũmũrũnga na mĩario ũtangĩmũria ũnyihĩtie na ndũkamũrie mũrakaru ũtangĩmũria ũnyihĩtie rĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũkamenya nĩkĩ kĩ ngoro yake no nĩ twetĩkanĩria nĩ kaũndũ ga concern. It's a big concern. Okay. Sawa. Kĩũria kĩu kĩngĩ pastors mũrĩega niĩ ndira cheat ona ndibangĩte gũ cheat no ũyũ atũraga oigaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũga cheat na mũndũrũme ũngĩ no gũkũraga haha no hegai ũyũ aroiga I've never ona ndibangĩte no ũyũ nĩ atũraga amwĩraga mama hĩndĩ ĩrĩa ngakũnyita no gũkora na agacokera maingĩ na atĩa naho pastor reke njuge atĩrĩrĩ mbona gatonye ona ko ndũragĩchiti no mũndũ nĩ agĩtinda agĩkũgerekeria gĩkuũ maũndũ mathiaga na njĩra igĩrĩ mũndũ ahota gũkorwo hihi eguoya wa ũkanatuo nĩ mũtumia na anaigua atumia aingĩ mũno maragĩchiti maraima nja ya kĩhiko hihi na kũrĩikara na athuri-rĩ ĩyo nĩyo mĩario ĩrĩa yaragio mũtumia ng'ania nĩ araumire na akona ruo rũrĩa mũthuri ũyũ agera na nĩ ũngĩ tũraiguaga kaũndũ gũkaga kaingĩra meciria-inĩ ngwĩciria iguĩte akaigua ũrĩa andũ maimĩte nja ũrĩa ng'ania nake atarĩ faithful ũrĩa nake ng'ania mũtumia wake na rĩmwe athuri ĩno nĩ macocanaga na mũthuri ũyũ no ta mũtumia wake araima nja tondũ kũrĩa imire-rĩ nĩguo kũrario koguo-rĩ ingĩenda kũmũikaria thĩ mũthenya mwe ndĩmwĩre atĩrĩ ithe
wang'ania na bemo ri nie ndire na mubango wa kuma nja no undu uyu wa kunjuraga ri ni murito muno tondu ciugo kiugo kia na cokio maita meri matatu Bwana Gatonye ri he haria ko gikiuma na kaingĩ gĩtiumaga ũguo he harĩa ngoro-inĩ yake ko gĩkiuma hi mũthuri ũcio agĩkagia mbica o yothe akona niĩ ndingĩhota ruo rũu no njũragire ũyũ number 2 hi nĩ kũmwenderia guoya nĩ kũmwenderia guoya nĩguo ndakanagerie amenye if you try ũngĩgeria hanini ũguo no gũkũraga na ciugo cia kũraga mũndũ kana maũndũ ta mau matiĩ no ũkorwo hau ona kĩhiko-inĩ kana ndũgũ-inĩ kana anywhere koguo ingiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya ati ciugo icio araiga nĩ nditũ tareke njũrie na mũndũ ũyũ ona korwo ndũragĩbanga gũchitire na nĩ akwĩrire maita matano akĩhĩtaga no ingĩkũnyita no gũkũraga rĩ ona itegũbanga rĩ ona no hakũhe guoya ũyũ nĩ mũndũ ũgũthiĩ na mbere gũikara Bwana Gatonye gakĩhenio kana ecirie maũndũ mamwe tiga andũ makiraga namo rĩ mundu gukura ne gukuraga 1-2 ri ucio nie ne bodo ne ngeba kuga atiriri wina gathina kameciria no depression yo kana njira nyingi muno Bwana Gatonye na mundu gucokera ciugo ndito ta icio ri mundu no akorwo na kamento na ni ndakwirire kuma hinde ya covid gutuika andu amako mari arwaru hakiri ni ingi gukira ria mari hokavere kau ni ndu ajajo no do stress na depression ema ndo mareka ngora kari njanjo ndikoria no kugatire no kuona ge stress kiu kia andu mavutwo wira sure andu ni maikara muci na hopelessness gutiro ndo muruta kuiga mundu na guoya wa kindu na nduri na mwihoko neguo wena guoya wa kurwara nduthie kumatha kuria mathaga arafu nduri na mwihoko nguruta indoko na bathiri no raigua guoya ni ndo andu aria marakua andu ingi muno kindu kiu ni kia makunjira hakiri na mathina maingi still na arafu maundu mage to ndiraiguire rate ya thuri kwiyuraga ni haicite muno sure suicide ni haicite muno kwa Nyeri niho ona ndroragia ni tukubata tuthiku Bwana Gatonye irio kwina suicide iguru muno riu gakiuga atiriri andu acio ri no andu nomo ni mundu nomo no we nduramenya ni murwaru mundu na thina wa ni andu makuite maundu na hi amwe ri tondu ta he muthuri wa njirite auria kinjiranie ri mutumia wakwa haria nginyite ni nguyura ngimuraca tiga kiria ureka eke nguikirie fair uketwarie ukona na hari serious koguo ingiuga atiri Bwana Gatonye mundu hi ni murwaru ni ku need counseling na no need kinya hiyo ona no avatare mundu hakuhi nake kumwariria ungiguo ne acokera gikuo ai abawe vange ona no mwabe muherana hanini kinya bethi athondekwo na counseling ciugo cio menyeke ciumaga ku mundu aragia kiundu gitari ngoro thiini gitiukaga uguo tondu makoretwo makiuragana ri better safe yes haya tugutithio hanini na tuthi na mbere na gukwira twaikirie kiuria giaku na uririkane ndugakwame angikorwo wina account kuria gwa bengi ya Cooperative Bank ucoke ukorwo ni ukwamite na wi muhuri wa biashara ni ukwamite na wewe mwandike ni wamukagira kamushara kwina ngombo iretwo salary e-loan ino ni ya mundu wandikitwo no riu ni akinyite handu agagikwama ringi mucara ndona kiigana kana he maundu magiukire no korwo gikombero nginyagia ciringi 500,000 we muhuri wa biashara ona we no korwo gikombero nginyagia ciringi 2,000,000 bata maundu maya meri unyite account yaku ya mucara ikorwo iri kuria gwa Cooperative Bank na account yaku ya biashara iri kuria gwa bengi ya Cooperative Bank agikorwo niguo gwikaire no korwo ni ukwamite ni megukwamura ici nĩ ngombo ũrarengererio oro thimũ-inĩ yaku na gaka nĩ kaũndũ kega na kaũndũ ga kũhũthia ndeto ĩno yothe tondũ ngombo cia thimũ nĩ anytime o harĩa ũrĩ mathaa me mothe ndũkũhinga wĩra waku na nĩgetha ndeto ĩno ĩkĩke ũrahihinya *667# kana ũkadownload Coop Bank app. Ai, we ndereba rũgamia ngari ĩno njĩtie ĩngĩ. Boss, kari kĩũru. Ta rũgamia ngari we. Ndĩrona nĩ yakĩte itoana nĩ petrol station ũrahetũka. Kũu mbere ũkuona petrol station ikũona nĩ ndĩracererwo nĩ mũcemanio. Horera, cool down customer. Niĩ ndihũthagĩra petrol, hũthagĩra gas. Nĩ ũndũ ũcio, rũgendo rwaku rwĩ safe. Urauga atĩa we? Atĩ gas? Thikũ ici ũrĩa thogora wa maguta wambatĩrĩte.
ndonire njenjie ngari yakwa ihuthagire gas onayo tondu gas ni irabacirira muhuko muno. He ugicenjia ngari kana niyo yokire uguo? Ndathire Autogas gicenjia thaa ici ndingiteta. Honokia nginyagia gicunjĩ kia 60% ya bei ya maguta ugitumira Autogas. Cenjia ngari yaku yambĩrĩrie gutumira Autogas umuthi. Cerera Autogas Githurai 44 kana Kabati barabara-inĩ ya Thika Road kana uhure thimu 0800 720 995. Autogas, powered by Proto. Sahani ya mchele inaendanisha na pok. Kwa nguvu ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani ya ugali na pok. Kwa kinga ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani ya chapo na pok. Kwa kutia manani darasani. Pok ni power na power ni pok. Tunataka nini? Pok kila siku. Kila siku ni pok. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stokist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Kila siku ni pork power. Haya, tugacokereria na agikono enda kambuni gutirithania nawe maundu-ini megie uguri wa migunda. Kambuni itagwo Top Care. Aya ni marakwenderia mugunda kure mwena wa Kagudo Road 395 na namba yao ya thimu ni 0719 341 345. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 46 mathaa ũkimenyithio nĩ Fanikisha na Equity Bank nĩguo kũhotithia atumia mahingie iroto ciao cia gwĩkũria. Bengi ya Equity nĩ mareheire mũbango ũretwo Fanikisha. Fanikisha nĩ ũtungata ũrarũmbũiya atumia arĩa marĩ biacara-inĩ nĩguo mekũrie na magacĩrithie mĩtũrĩre yao na ya famĩlĩ ciao. Nĩ marĩ na Fanikisha Shaba ĩrĩa nĩ ya biacara iria nyinyi, Fanikisha Dhahabu ĩrĩa nĩ ya biacara iria cikũrakũrĩte, Almasi ĩrĩa nĩ ya biacara iria cirũgamĩtie na Platini ya large enterprises. Nĩ maheanaga business growth loans, training ya kĩbiacara, medical cover na motungata mangĩ maingĩ. No wandĩke SMS na kiugo Fanikisha kũrĩ 24990. Ũhihinye *247# kana ũcerere Equity Bank branch ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Fanikisha, empowering women. Aya, ketũthiĩ na mbere na ciũria na mũrĩmi o rĩngĩ ngakũririkania ona ũgĩthiĩ na mbere na kũramata mahiũ maku nĩ wega ũrore ũkinyanĩru na ũmenye ũkinyanĩru wa ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ waku. Wambagĩrĩria na ndawa ĩrĩa ũkũhe mahiũ macio maku. No mũhaka ũmahe ndawa njagĩrĩru, ũtanoya ndawa kũhe mahiũ maku wĩyũrie ĩthondeketwo nĩa na ndawa ĩyo ĩgũgĩkorwo na ũguni ũhana atĩa mwĩrĩ-inĩ. He ndawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ya kũrana na mĩthemba yothe ya mĩnyoo, na tũgetĩkanĩria mĩnyoo nĩ kĩndũ gĩũkaga kũhukia na gũthũkangia mahiũ maku, na nĩ wega ũhũrane na mĩnyoo mĩthemba yothe na ndawa ĩtagwo Force 1. Ĩno ĩrahukia kaimana mĩthemba yothe ya njoka na mĩnyoo. Force 1 nĩ njagĩrĩru kũrĩ mahiũ manini marĩa marongithia, marĩa mena mahu, na no ũgũre Force 1 kana Force 1 Super. Na ĩno to mĩnyoo ĩhukagia, nĩ ĩtigagĩrĩra ona kũrĩa kũrathũkangĩtio nĩ mĩnyoo nĩ kwacoka kwagĩra tondũ ĩna indo cia bata cia gũgĩthondeka mwĩrĩ ũcio ũrathũkangĩtio nĩ mĩnyoo. Ona ng'ombe gacokia appetite, okay? Mĩnyoo nĩ tũmaga ng'ombe rĩmwe nĩ kũrĩa. Tũgacokereria ciũria-inĩ na tũgũcokereria na kĩũria gĩkĩ. Atĩrĩrĩ, ũngĩka atĩa mũtumia waku akwĩrĩte atĩ mũndũ ũngĩ nĩwe crush yake? Kaĩ crush nĩ ndũ, ĩtikĩ mũndũ wendete na ndarehe thĩna akoiga I'm overthinking. Crush atĩ ti kuuga ũndũ, no mũndũ wonaga tũũndũ twake tũmwe wendete, atĩ nĩ mũndũ ũraadimaya kuma kũraihu. Na niyo na korwo crush ĩno yake rĩ nĩ ta mũini we Amerika rĩ, no njuge sawa, arakiracĩra gĩcangĩrĩ roko akiracĩra gĩcangĩrĩ roko mangĩcemania ndagĩkiracwo ũyũ mũtumia ngĩambĩrĩrie kuona nĩ ta njangĩri pastor nĩ arakĩrirwo nake mũtumia ũcio nake ndiũ nĩkĩ kĩragĩtũmĩra kĩmwĩre no kuone nĩ andũ arĩa maragia ma rĩu ũyũ arakiuga atĩrĩrĩ na ndagĩkiracĩre kũraya
Mundu amia matigacemania. Crash rajagirire hau neighbor. Atene ndore magagiyama. Reke ngure hema mundu angikihitha na ngoro oi to no ngakihithire ma yake na ngoro oi. Itwe kana imake aragia ta itheru. Hihi nake ni ndingimenya tondu riri umenye na mbe mwe muthuri no amuraga ngoro. Tondu ni ngoro ndendaga andu eri at the same time. Gutire ndogenda andu eri. Ndogenda crash igire. Mundu akwa memetheretwo mwe. Ereguo na rundo arega muthuri atia ciugo cio nikuga muthuri atia ni ndikwendete uria ndwe nyendete. Okay Crash foolish itagwatia infatuation bona gatonye ri nige okamierie na mbere itana setu gutuika love. So ne graduate. Of course. Okay. Of course. Na umenye infatuation yo deko na hakili ya itone. Otuika ate infatuation yo adionaga danger. Yeah. Nikyo wonaga ado amaji etodo etodo gutuika ate haha frontal lobe ya hakili haria mundu agia na kurizonire mundu na infatuation either kame de flow aga wesi horo mundu cio ko biologically re ne kedo iko ke very kiri kumuno kore ka gorukika nini nikyo regu akiuga atire ya magi samani gire to crasho gakiuga atire ndego crasho oi tondu akire mutumia wene ko gutiga guya wa go crashero mutumia no ninge kiuga atire mutumia oyo ri how can infatuation ka ugaga ne tondu hari na gap. Okay. No anyita. How ka maveve kagiukari ni tondu atiekiri na wendo. Ni de muthuri ngenda kwamba kumenya wendo wito akwirire ko. Okay. Ingiore miratia. Oyo ore mutumia ri ne haririe kurimira wendo. Ne haririe kurimira. Number 3 crash ino ri ni bona gatonye maundu matiganite muturire-ini uyu. Crash ino ri amendete ni hiandu America ndego makigo cio ni nyendete uri inaga. O ne kiarenda no ne physical. Okay. Tondu tietene muini. Yeah. Etwarie ma. Okay. Tiete hi ara kiguo reke aragia kaigua ciugo cio kiariria mundu ni cia muhehenja. Kiria kia muhehenja gucire mutumio ne kwenda mundu mukuru na nikionaga ona tene ugikuo ni kwari na atiri. Niguo. Na atiri mena vatona ta mutumia to ni kwenda mutumio ngimutira no ngimutara niguo ero muture wa kihiko mundu ni kuingiraga ugatiga maya mangi. Sure. No tareke jurie no gucia ndireciria kana hihi kaundu gaka no kaundu innocent yo uguo ta hindi ria mundu ona muiniri tari kana muthaki wa thenema ri na ni mundu na mutakona na nake ri wacoka waiga atiriri ni kirasi yakwa ni rihana. I mean kana tugere kaundu innocent bona gatonyo ni meagi andu single guciria andu mati understand gakihiko ni kirasi ri hana ona thaisi guturi haha ona thaisi gutura tutige guthie kuraya tuko ona turi haha rokoroko tutage guthie kuraya tutage guthie kuraya ikiigua hinya ningigua ni urathie US tondu njigi atiri bona gatonye ona we uri horeke guikie gikabu-ini kiu tatuikie hau reke ndimuikie undu mureke hiko kana kuhikania ni undu very serious na mundu agirwo ni kuhika kinya na hakiri ciake kwandu mahikaga mwiri tondu arainuka kwang'ania na akamuciarira ciana kana agaciariria ciana na rege mahikanagia tu tradition ki watho tondu miaka ni yakinya no kuhika ni ngoro na mutwe kogo ginya macrash mau mehere kinya macrash mau wiri atiriri nie ndi muthuri wa ng'ania nie gatonye riu ni strawberry ni gutanaga ogitwo riu wega ni ndi muthuri wa mundu ucoke wite kamucemanio wege crash ici ri ndikwenda kuhuthira kio kiringia huthira tondu kiritui reke njuge ni cia kura rimwe reke njuge no ta tumivango twa ngoma no ana ni mivango ya ngoma niguo ni mivango ya ngoma ya gukuia tondu ka kuia na kwananga na hindi ria we waio meciria mathie kwirihana ugatinda ukiona umenye rihana muthuri kwanja ndakirakarite muno agia ihu
ndakĩigua akandahĩtĩrio na bona gatonye ĩyo nĩkĩo nũnũgetwo kwĩ infatuation ndĩciragia rĩu hau ndona kamahĩtĩirie wĩ hau ũrĩa ngũ infatuation yona ndĩciragia rĩ nĩarĩa maiga nĩ ngũthi kĩrĩma-inĩ na nduma rĩ na ndamenya kwĩmĩko ndĩkoe na hakiri koguo hau rona gwĩciria gwaku he kĩndũ kwagĩte nĩ kahakiri kau ndĩkiuge atĩrĩrĩ mũndũ agĩrĩire kwĩta kamũcemanio mũndũ nĩwe wĩteithagia gwĩ kũndũ mũndũ ekũraga self deliverance ũketa kamũcemanio ũkera ũti wakwa na ndagatuĩka wakwa na gũtirĩ hĩndĩ agatuĩka wakwa ugathi ũkĩta kamũcemanio ũgacoka menya ona wageria kũhanania ũrĩa mwĩnake hihi na mũndũ ũcio hihi crash rĩ ndagatuĩka na nĩ kwananga mũndũ akwa akĩanĩka kĩhiko nĩkĩo ndiga nĩkĩo nduka kĩa tikĩ ũndũ innocent aca nĩ vya ngoma tondũ ũkaga kũiya maiyo ũkona ũrĩa mwĩnake ti mwega ona ti muthaka kwanja korwo kinya atarihana nĩ ndakĩnina ũhoro ũcio rĩu kana korwo nĩ muthaka take njikario gũkũ tũrĩ gũkũ bona gatonya mũjamaika ũtirĩ handũ kana nĩ mũjamaika aika Amerika ũtirĩ handũ kamuona nena ciana ici igĩrĩ nĩ ithatũ ũgĩe na reality no ndĩrahe reality ena ya gatatũ roka no ndĩrahe reality na ũcoke ũmenye ena mũthuri na bathri ndagakwenda nĩguo tondũ ndakĩnjũĩ ona ũngĩthi ndangĩkwenda ena mũthuri wake ona ingĩthi mwene nĩ thomaga ngathĩti ndangĩndambũra ona ndangĩgũtambũra ndangĩmenya ũraiga atĩ ũhoro wa kũmuramura ngathĩti mũndũ etaga kamũcemanio ta kau ngoro ĩgeka atĩa kanjia kũhona kanyamũ kora gũkũ nĩko ndĩretha thengio thina mbere na gũtĩkĩria ciũria ndĩra tũtithie nĩgetha tũthomerwo mohoro mathaa ithatũ macini ciakwa itikĩgũire na gũkũ mohoro mathaa ithatũ reke tũcemanie Pastor Jane reke tũhurũke hanini tũcemanie thutha wa mohoro mathaa ithatũ na no ndagĩthoma kaũndũ kau kau ni sawa ngoro icoke muciĩ reke tũmĩcokie muciĩ kameme kayo kamwe tũtigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Sagana 101.0 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Opera Mini App rĩu no ũkorwo ũkĩamũkĩra mohoro thimũ-inĩ yaku kũgerera Opera Mini App na to ũguo ũkorwo ũkĩmenyithio ciĩgiĩ ũndũ ũngĩ o wothe ũkĩhũthĩra Opera Mini AI feature ningĩ no ũkenere kwĩrorera mũbira na oho wamũkĩre live scores ciothe na o hau ũtugwo na 50 MBs free o mũthenya kenera kũ browse narua na mĩtũkĩ ũkĩhũthĩra Opera Mini App download Opera Mini App kuma Play Store ũmũthĩ ũtuĩke mũndũ mjanja kameme aya Vegia Cooperative Bank no marathi na mbere gũkũnengereria ngombo ngwĩrire we mũhũri wa biacara ona we mwandĩke na hihi kamũcara gatina kĩigana kana gĩũkire gagĩthiĩ tũndũ-inĩ na harĩ tũndũ ũrona nĩ tũtigarĩte we no ũkorwo ũgĩkomberwo ciringi nginyagia 500,000 hena mũtaratara wa ngombo wĩtagwo wa salary loan ĩno nĩ ngombo ya andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra we bata nĩ ũkorwo atĩ account yaku ya mũcara ĩkĩrĩ kũrĩa gwa Cooperative Bank mũhũri wa biacara ona we no ũkorwo ũgĩkomberwo ciringi nginyagia mirioni 2 mena ngombo cia biacara nĩgetha ũkĩrĩe suppliers wadandũre biacara kana ũgĩkio tũmaũndũ tũngĩ ũgũre macini hihi ũrenda na ndeto ĩno nĩ hũthũ tondũ no thimũ-inĩ yaku ũkahihinya *667# kana ũgakĩ-download Coop Bank app *667#. no wende gũthomithio ũtereba nĩ njorua nĩgetha nawe ũtuĩke njorua Oka Jordan Driving School and Modern Machinery Institute thukuru ũtĩkĩte Kenya na nja wa Kenya gũkũ ũrathomithio na ngari cia kisasa iria nĩ saloon cars, vans, bathi, lorry na heavy machines ta excavator, forklift, motor grader, backhoe, wheel shovel na ingĩ nyingĩ wĩandĩkithio mũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town wĩteithie Ngoigwa, Keno, Makongeni, Kegajo, Mogoga na Kamakis. Tuhulire thimo mũthĩ 0707-595-676. Kanoshere campus itu ya kisasa Jordan Towers, Elimu Center, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya.
Mom, ni last adventure. I don't want to know about adventure 14, 5 or 10. Get out of the bathroom now. Shower sawa au sawa shower, yote ni sawa na sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, juko na sawa. Haya, thoko nĩ hingũrirwo thoko, andũ nĩ maingĩrĩte nĩ magũrĩte, o mũndũ kĩrĩa araigua nĩkĩo arabatara, o nawe no tũrakũririkania atĩ haha no ũgũre thimũ, no ũgũre gĩtanda, no ũgũre gĩtĩ, no ũgũre nginya, by the way, angĩkorwo nĩweka nginya wiring ya nyũmba yaku gũkũ, no ũgũre nginya waya cia kũhũthĩra cia thitima, waya cia gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ indo nyingĩ mũno ci gũkũ thoko-inĩ ĩno. Ũrahinya star 420 hash, o rĩngĩ ũrahinya star 420 hash, ũkaingĩra ũkoiga kĩrĩa ũkwenda na ũkagũra na bei yaku ya kwĩyamũrĩra. Gũkũ no gũkoragwo na rũtha rwa kũgũra kĩndũ na bei yaku ĩrĩa we wĩyamũrĩire. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, mũrĩmi twakĩaria na twauga ndawa ĩrĩa ũroka kũhe mahiũ maku, ũkarora wega nĩ ndawa mũthemba ũrĩkũ, nĩgetha mahiũ maku matigagĩcoke rĩu ningĩ gũtuĩka atĩ magĩire thĩna mũnene nene kuma hĩndĩ ĩrĩa wamahe ndawa. Wĩyũrie andũ aya marakũrehera ndawa ĩyo mena ũgĩ wa nginya ha, na gũtirĩ andũ makoragwo na ũgĩ mũkinyanĩru ta andũ aya metagwo Hichem. Aya nĩo makũreheire ndawa ya kũhũrana na mĩthemba yothe ya mĩnyoo. Ndawa ĩno ĩtagwo Force One na nĩ ĩretagwo broad spectrum dewormer. Nĩ yakuga mĩnyoo mĩthemba yothe, ndangũrũ, njoka, icio ciothe nĩ igũka ĩninĩtwo nĩ ndawa ĩno ĩtagwo Force One. Na hena Force One wigire, hena Force One na hena Force One Super. Wendo gũkĩgũra kũringana na ũrĩa ũrona ng'ombe yaku ĩtindĩkĩtwo nĩ mĩnyoo, na ng'ombe ĩna mĩnyoo ndĩkĩrigaga. Na ningĩ ũndũ mwega nĩ atĩ ndawa ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mahiũ manini, njaũ ciaku, mori ciaku, ng'ombe ĩyo ĩrakamwo, ng'ombe nginya ĩyo ĩna ihu, no ũmĩnengererie ndawa ĩno ya Force One. Waingĩra nduka-inĩ ĩrĩa yendagia ndawa ici cia mahiũ, ĩtia ndawa ĩno ya Force One. Haya, tukirekia ndeto ĩno rĩu nĩ ndakwĩra ũhoro wa ndawa ya mĩnyoo ĩno ya Force One. No mũrĩmi mahiũ maku ririkana nĩ marabatara minerals oro mũthenya, na hena Hichem Dairy ĩno heaga mahiũ maku minerals iria marabatara. Kwanja ng'ombe ĩno ya iria, ng'ombe ĩno ĩrakamwo, ririkane iria rĩkoragwo rĩkĩruta o indo cia bata mwĩrĩ-inĩ wa ng'ombe. Ng'ombe ĩyo nginya ĩcokie nĩgetha yonanwo na mathĩna marĩa wiguaga nĩ manyitire ng'ombe nĩ ĩgĩaga na mathĩna ũkaigua nĩ ĩgũire. Maũndũ macio mothe mokaga tondũ ng'ombe yaku kĩrĩa kĩrauma gĩtirahota gũcoka. Hichem Dairy no cumbĩ ũteithagĩrĩria kuongerera production ya iria, na ĩkaboost fertility. Oho nĩ ĩteithagĩrĩria mahiũ maku kũgĩa na mahĩndĩ marĩ na hinya, ng'ombe ĩkagĩa na appetite, na mahiũ overall magagĩkorwo mena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Koguo maũndũ merĩ ma bata hau marĩa ũreheirwo kuma gwa kambuni ĩno ya Hichem ya gũgũteithĩrĩria we mũrĩmi wa ng'ombe ya iria. Visit stanbicbank.co.ke to start your journey with us. We wafata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme, kayũ ka mũingĩ kayũ gaku, uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria, nĩ tũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo, twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 4 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Ndũkanareke ũrĩa ũtangĩhota gwĩka ũgirie ũrĩa ũngĩhota gwĩka wĩke. As NIBS nĩ tũgũkũririkania we mũrutwo atĩ don't focus on your limitations but on your unique strengths which can transform decision making in life, turning potential obstacles into opportunities for growth and progress. Gũkũ NIBS ũrĩ na opportunity ya kwandĩka kĩroto gĩaku rĩngĩ kothi-inĩ ta catering and hotel management, computer sciences,
journalism and mass media na kothi ingĩ nyingĩ. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ no tũhũrĩre thimũ 011030100 kana twandĩkĩre message ya WhatsApp 0722547746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka muigi. Ndendia ng'ombe ndatiga kwa gutariria nduthire ragurite nayo ni yaiywo uko expect goro de mundu no mode farafara. Mimi nataka haki ya mtoto wangu anipatie haki sababu asi mwizi alimgonga ni askari. Tiwega riria warugama mbere ya king'ang'a gwita mundu cokora ni undu utari mwega koguo ni wega andu manyite nimi ciao. Ogoro ni mandathi no gutendera ate nigate no gutendera ate we ni akundiha na we ni arathondeka wira wa andu itu ni makwite muno vijana tetandu wa njohi no wakora na makua kirafu kiu muthigari aroka akanyuo hau akoneo kindu agetie sufa ya njohi na akanyuo Oma weigiririku no shaba ukireherwo ni CKL Africa. Giceceni no kiria kimwe gia kameme kayoka muingi maya ni mohoro ma thaa 3 rucine na ni mai mwe kwa imwe kuma nyumba-ini ya DSM Place jitagwo Dano Inaina. Abunge mwena wa thirikari riu ni mathiete na mbere kuria muingi wa kuria Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua wetikire kurugama na thirikari hindi ya githurano kinini kiria gitanyitwo gicigo-ini kiu kia obunge itanya-ini ria gutwarithia na mbere tabarira cia ukuria mwena ucio. Ni riboti ya Francis Mwangi Bababira. Kambeini cia githurano kinini kia Olkalau no ithiete na mbere na kunyita thinga mbere ya githurano giki gitafanitio tariki 16 mweri-ini wa Mugwanja guku atongoria ciama ngũrani makiamba hema matura-ini matiganite niguo kuha muingi ugathura mundu wao. Gikundi kia ambunge aria manyitaga mbaru thirikari magitongorio ni Mwangi Kiunjuri, Sabina Chege na Anne wa Muratha magituikania matura-ini matiganite makihurira ndebe Samuel Muchina wa kiama kia UDA makiuga niwe wagiriire gutwarithia na mbere wira uria watigirwo ni mutigaire David Kiaraho. Inywe murabatara kuonania ubabe wa Olkalau mweke ithabu ria atiriri inegene riri riothe ria negenwo ri tugatigwo ha ithui. Kiunjuri oritie muingi kugereka kabiru ahitahitaniria acio na mathure mutongoria uria ukuhota kumateithia. Na inyuĩ mutingĩtuĩka nyongo mwĩroragĩre andũ arĩa angĩ makiria. Niĩ ndĩrenda kũmũria muokĩra mũndũ wothe agokĩra gũthiũkia kura na Muchina andũ aya me haha rĩ arĩa marakũrania aku rĩ ũkamarora wega maitho magĩthiũkia kura andũ a kĩama gitũ kĩa UDA andũ arĩa mũgokĩra gwĩkĩria Muchina kura thiĩ mũkĩaragia ũhoro wa Muchina ũkĩrokĩraga andũ niĩ ndĩ wa Muchina nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Muchina agũtwĩkĩra na maũndũ marĩa Muchina tũrona agũthiĩ na mbere na thirikari ĩno twĩ nayo. Niĩ ndoka kũmũthaitha andũ a Karau mutue matua ma ũgĩ na mwambĩrĩrie na kwĩenda ona twĩragwo enda mũndũ ũrĩa ũngĩ tũrĩa wendete we mwe mũkiuga-inĩ nĩ inyuĩ Karau mũtigaikie kura ya gũtũkenia twĩ Murang'a kana gũkenia andũ a Nyeri kana gũkenia andũ arĩa me Amerika. Muchina akihurira ndebe na kuria muingi umunyiterere. Na niĩ haha ndinoka kũruma mũndũ na niĩ haha ndinoka gũcambia mũndũ ma niĩ ndoka gwĩtetera. Niĩ ndoka gwĩtetera kũrĩ inyuĩ moigue kĩrĩa nguga na moigua kĩrĩa nguga mweri 16 mamũkana mũtuga mũmbunge. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Mutongoria wa aruti a wira wa muingi Felix Kosgei hendekithĩtie gũcenjio kwa mĩtaratara ya mĩrutĩre ya wira honge-inĩ itiganĩte cia thirikari undu uria urendekithio kumana na wagi wa maciaro makinyaniru utungata-ini wa muingi hindi ya kuhingurwo gwa kigomano kia aruti a wira wa muingi guku bururi-ini kiria gitanyitwo kana kiratongorio ni kamiti ya kunyabara mishara ya aruti a wira SRC. Anyiti itemi matiganite ni marateta ni aruti a wira wa muingi gukorwo magutarite wira-ini wao. Ni riboti ya Bataru wa Mwangi.
Nĩ kĩgomano kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 3 gĩkĩrongoreria gũthima ũruti wa wĩra wa aruti a wĩra thirikari, rĩu anyitani matiganĩte makĩoneka kũiguithania atĩ harĩ bata wa kũberegenya ũruti wa wĩra harĩ maabitha othe a thirikari. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ mũnene wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Felix Koskei arahũra ndereti ya kũgonderera kwa maabitha thirikari harĩ mawĩra mao, ũndũ ũrĩa mũthia ũcũngagĩrĩria Kenya kwa gũkinyĩrio motungata nĩ aruti a wĩra arĩa matakinyanagĩria mawĩra marĩa mandĩkĩirwo. So we need a national productivity and performance framework that integrates planning, budgeting, performance management, workforce development, innovation, digital transformation, citizen feedback, project implementation and fiscal sustainability. Such a framework will help us know which institutions are creating value, which programs require redesign, which processes are wasting time. Haha ndereti ĩgiĩ makinya marĩa thirikari ĩngĩoera aruti a wĩra aya yambĩkwo, Koskei akĩendekithia gũkorwo ho gwa kandarathi njerũ cia aruti a wĩra thirikari othe iria irĩthimaga mayũ na ũhoti wa aruti a wĩra aya harĩ gũkinyanĩria mawĩra marĩa mandĩkĩirwo, kũrĩ arĩa magondereire marĩoyagĩrwo makinya marũmu ma watho, gũkũ arĩa makinyanĩirie mawĩra mao marĩtugagwo. The current performance contracting framework will require an overhaul and a move towards measurement of impact rather than process. It could be positive consequence where you are given rewards and recognition for the good job you have done, or if you are not performing well, then we see how best you can be supported so as to perform well. Oho mendekithia makũberegenya werũ mĩathanĩre na mĩrutĩre ya wĩra ya honge itiganĩte cia thirikari warĩrĩrio, rĩu anyitemi ya makĩenda ũndũ ũyũ ũkinyanĩrio fata nĩ mũkenya agunĩke na motungata. Is the constitutional structuring of the government is it today take into consideration efficiency? Ndeto ĩngĩ yumĩrĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũhotekeku wa ungumania na kĩmenyano kũringana na ũndũrĩre gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ gũkorwo irĩkĩtie mĩri yacio honge-inĩ cia wandĩkani wa maabitha thirikari, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aruti a wĩra arĩa akinyanĩru kwaga mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ. Is it corruption that is messing up the country when it comes to productivity? Is it nepotism? What is it? What is this? What makes our public servants procrastinate on things that they know, they are highly trained on, they know that they can make a decision there and then? Why do they take a week to make a decision that they can make on the spot? Ngiribotera Kameme FM Retora Koni Bataru wa Mwangi. Athuri a matura kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matarĩirie moritũ marĩa matũnganaga namo wĩra-inĩ wao, ona kũrĩ ũguo nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ kũmathukĩra mũcara wa ciringi 3,000 o mweri, hĩndĩ makoria thirikari ĩimbaimbie mũcara ũcio. George Kimani arĩ kũrĩa Metumi. Kũringana na mũtaratara wa wathani wa matura, athuri a nyumba 10 nĩo makoragwo ngathĩ-inĩ ya thĩ makĩrutithania wĩra na macibũ hamwe na anini yao. Tagwo Adams Kariuki, nĩ niĩ cibũ wa Mũkũyũ, ndĩna athuri a matura aingĩ mũno in my area of jurisdiction. Athuri matanyihĩire 20, tũgorwo tũmatukanĩte oraigua magĩtwo athuri a matura nĩ atumia na arũme, youth anene na anini. No thirikari ihũthagĩra rĩrĩa ĩrabatara gũkinyĩria mũingĩ ndũmĩrĩri itiganĩte, gũkũ ningĩ magĩteithia kũnyitĩrĩra mũingĩ hamwe na thirikari na njĩra ingĩ. Na korwo hena ũhoro wa security, hau nĩo mũno matũheaga ripoti, haha nĩ harenda wagĩrĩru, haha nĩ harathũkana, tũkamenya ikinya rĩrĩa tũkuoya. Okorwo hena ciana itarathiĩ thukuru, no matũmenyithagia. Koguo tũtingĩruta wĩra ũyũ tũrĩ oiki tũtarĩ na athuri acio. Nĩkĩo ũiguaga kwĩragwo serikali iko na mkono mrefu, tondũ nĩo manyitĩte every corner. Nĩ ya bata mũno na nĩ andũ a goro makĩria. No na gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte atĩ wĩra ũyũ nĩ mũritũ na ũkoragwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ, kuona atĩ kwa mĩaka mĩingĩ matirakoragwo makiamũkĩra marĩhi o mothe. Njĩtagwo Wainaina Evans, mũthuri wa itũra wa Kambwe Central na noni chairman wa athuri township location a nyumba 10. Wa mbere ũhoro wa communication, kwaranĩria na obici nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno kũrĩ ithuĩ, tondũ okorwo nĩ ta obici ya civil no twandĩkire please call me nĩguo tũhote kwaranĩria. No kuma mwaka ũyũ tũraingĩra wa thirikari ruo mũndũ arĩa amũkagĩra marĩhi ma ciringi 3,000 o mweri cigĩkĩrwo budget-inĩ. Ũyũ arĩ minister wa kĩgĩna John Badi. I have also proposed 3.9 billion for stipend
to village elders to enhance local administrative capacities. Itago Florence wa Boijoroge kuma itura riri ya Kongo-ini nie ndi umwe wa Eroda ite miaka 15 wejiugire hindi ya Kibaki ni kuri maundu maingi muno ukora uhoro wa bangi uici wa nguku nginya marigo guku matihurukaga scrap mento wira ucio nturutite muno na nitukoretwo tukirinda itura ritu na ciana icio citu magoka macenjetie ambethire ni undu ungi ukoretwo uri thina munene kurio na ringi ni handu haraihu urathie ni uforcagwo kuoya nduthi na riu ici mbeca citingihota gukita uhoro wa guthiaga na nduthi ni macoketie ngatho no indi makoria ati mbeca icio ciongererwo na ho makoria ati matuike ya gwitikirika magirie na mbere gutungatira muingi ene wira ukoragwo risk muno itwa watutirikire twanengerwo uniform niguo tumenyekane ithwe ni ithwe kana badge uhoro wa gukorwo tu informers maundu macio matiagaga ni twikuagirwo tuicero cia thirikari na muno ni andu arĩa matendaga kuhingia watho acio matuhuraga muno koguo tutiaga gwitwo icero macio ni mamwe marĩa tugeragira Kameme FM kuma itura rĩa Kambwe kurigania na tauni ya Murang'a ritwa rĩakwa ni George Kimani. Na cigi ya World Cup Caleb Yerenki wa Ghana ni afugire dakika 95 na kuhota Panama ngucanio-inĩ cia World Cup kuria Toronto, Canada. Yerenki, Semenyo poking it forward for Brandon Thomas Asante, who skips away from cornerback. Ghana could be in business. They are! Right at the end. Ghana find a way to make the difference. Caleb Yerenki. Kugina kwa Colombia marandurire Uzbekistan bao 3-1 na uria wari mugwemi wa bao wa Liverpool Luis Diaz na beki wa Crystal Palace Daniel Munoz ni amwe mafugeire Colombia niguo kwamukira statistics cia World Cup runo cia mukira kuhitukira K24 TV, K24 Plus na K24.digital. Jitagwo Dano Inaina. Oma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi wareherwo ni CKL Africa kwa makiria ma miaka 100. CKL ikoretwo ikinyitirira arimi niguo kugacirithia urimi wao wa mahiu. Uri na Maclick Super, Diamond VXPC na Cooper Cooler Advanced. O murimi ni ariragirira umithio munene na production ya iguru ya iria. CKL, doing more with you. Kameme arahuka roshine thinashara ginya thaa 4 arahuka neguikira gia ya guthathaura magatheti Mekwekwe uteti wonjoria Kameme kayo ka muingi tuko chonjo roshine thinashara ginya thaa 4 arahuka. Don't miss out. Goro ya muthuri we niwe hokete muthuri we amuraga akamwira o atumia ne aige mana tweka gaga no we nio makirete ode udakane watoho goganisha maheni mutumia mwetigeri Jehova niwe mutumia gaga okeraga tene akagagura dwake ciana na muthuri akagaya mawera na kiakoimagara agathie kumathera dwake gya kuria atumia aige manatuika gaga nowe nio makirete ode uthakane watoho goganisha maheni mutumia mwetigeri Jehova niwe mutumia gaga agetumura kanwa aragiana
akoragwo ahingĩtie ciana ciake imwĩraga ũrora thimũ mami mũthuriwe akenaga akamwĩra atumia nĩ aingĩ manatuĩka gatha nowe nĩo makĩrĩte othe ũthaka nĩ wa tũhũ ngoga nĩ cia maheni mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe mũtumia gatha akoragwo ehoketwo nĩ mũthuri wake tondũ ekaga wega ndamwĩkaga ũru mũthuriwe nĩ akoragwo ahetwo gĩtĩo mbere ya athuri arĩa angĩ we nĩ amenyekaga atumia nĩ aingĩ manatuĩka gatha nowe nĩo makĩrĩte othe ũthaka nĩ wa tũhũ ngoga nĩ cia maheni mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe mũtumia gatha ũthaka nĩ wa tũhũ ngoga nĩ cia maheni mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe mũtumia gatha atumia nĩ aingĩ manatuĩka gatha nowe nĩo makĩrĩte othe ũthaka nĩ wa tũhũ ngoga nĩ cia maheni mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe mũtumia gatha atumia nĩ aingĩ manatuĩka gatha nowe nĩo makĩrĩte othe ũthaka nĩ wa tũhũ ngoga nĩ cia maheni mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe mũtumia gatha aya mũtumia gatha rwĩmbo rũrũ rũgwĩtĩtio nĩ Coconut na nĩ rwĩmbo kana rĩkĩ Coconut ũgwĩtĩtio rwĩmbo rũrũ wakĩra gũkana rwĩmbo rũrĩa wakĩnjĩtia na nĩ message thaka nĩ message njega yes wakwa nĩ gatha no ti rĩtwa rĩake etagwo atĩ nĩ wega gũkũra na no korwo wega gũkũra noguo na mũndũ endaga kũheo ngoga yake hĩndĩ ĩrĩa araigua nĩ ma nĩ ũramũtambũra very good Pastor Jane njĩta mũthuri wa Jerry Basi ũko nĩguo renda aya okay sawa reke tũcokererie ciũria-inĩ thengiũ mũthuri wa Jerry tũtware thoko Mr. Jane ndeto ya thoko yes nĩ njũĩ andũ nĩ maingĩrĩte mũndũ ingĩrĩte thoko nĩ onete hena itangi rĩa rita 10,000 nĩonete mĩtambo ya solar we ũrenda gũthiĩ kũnyitanĩra na arata rĩngĩ kuona World Cup ingĩra hau wĩgũrĩre maguta ma ngari either petrol kana diesel indo ici ciothe no ũreyugĩra thogora nĩ gũkora nginya nduthi mĩtambo ya gũthambia ngari indo nĩ nyingĩ yes nginya rũgiri rwa thitima nĩ tũrekĩra na gĩthĩi gĩkĩ kĩa mbembe yes ũrĩa ũkwenda no ũkũgũra indo icio no ũrahihinya *420# ũkaingĩra thoko na *420# yes gĩthĩi kĩa mbembe na to mbembe to mũtu gĩthĩaga nĩ gĩthĩaga nginya njenga njenga ũrĩkũ Jega matiri mage jega bwana matiri basire generation ino niwe jega matiwe Tige kwa maisi mani Wakenya pa Aya, katucokererie ciũria-inĩ na ũririkane ũratwĩkĩria kĩũria gĩaku namba-inĩ ya 20014 Kolia kĩũria na mũtaramu witũ ti Pastor Jane ha nĩgetha gũcokerie na mũndũrũme tũgĩthi na mbere na gũkwarĩria we ũraruta wĩra na kĩo hĩndĩ ũrathiĩ na mbere na mawĩra maku of course nĩ gwĩkora handũ nĩ ũthithinire no ti kuga atĩ waingĩra handũ rĩu andũ othe makahinga maniũrũka na makarawa na kũngĩ atĩ tondũ rĩu nĩ ũkũruta wĩra na kĩo no nginya ũgũikare ũkĩnungaga thithino na worio koiga atĩ mwanaume nĩ jasho noguo no rĩu ningĩ ti kuga atĩ waingĩra handũ rĩu andũ matingĩikara handũ hau ruta wĩra na okorwo rĩu ningĩ ona hĩndĩ ĩrĩa waingĩra andũ-inĩ tondũ ũkĩruta wĩra na andũ no maraigua rĩera rĩrĩo rĩega na tũraigire ndeto ĩno ĩrateithĩrĩrio nĩ Sour Cool na hena mĩthemba ĩrĩ yes Sour Cool Citrus Burst na Sour Refreshingly Cool good yes haya ke tũcokererie ciũria-inĩ na tũracokeria na kĩũria gĩkĩ
Oyo muthuri pastors oyanire na muhiki no wanda guko ndonekaga ni ndatuaga no wira tondu arutagira wira haraya akoyana na mundu ungi akaigira mundu mukocio ungi nduka ni ndi nyumba maundu maingi no thutha-ini owe agiuka akinjira ni sorry tene kiundu atamenyaga giathiaga atia ni acoka mucii tugikinina thina ucio wothe na tugiikara oro riu ri mwana ararwara ndirathie thibitari na kadi ya insurance mwana ngirigitwo ri ngorio atiriri uyu ni ng'ania kana ni ng'ania ngoria ritwa riu ringi waruta kugerwo ri haha kadi-ini mwana ucio atiganite na mwana wakwa na mieri 7 kurumagirira ri mwana ni wa muhiki uria nginya ethini wa insurance-ini itu ona kiugaga ati nyina matire hamwe ndamuria hao ati mwana ucio ni amwikirite tondu mwana ucio ni akona thina wa githuri na make akimwikirite ndamari na nyina na aroiga aretereire mwaka uthire amweherie no ningi agacoka akoiga atiriri ona kana ikare ohoi tugituene twateithia mwana tondu mwana ndare na mahitia ona agajira atiriri insurance ni we na hatithio turariha na insurance yo ethiraga guko gwitu gutari mundu huthirite ngai ni mwega tondu tutikire na ndwari mwana uria ndateithike githuri-ini giki giake no anyita ndanyita bwana gatonye na ingiuga atiriri muthuri uthire na tha cia ngai tondu wa riri anakiuga atiriri insurance guku ri turathimitwo ethiraga ikorira thi itahuthiritwo yes ni twaninire ndugu na nyina no mwana ucio ni ndamwikite tondu ni akona thina wa githuri ndureke ateithike tu tugitu atiriri ona kiundu ni giki giothe kioru he kaundu tweka kega haya reke njitikiranie nawe giciugo kimwe na njuge atiriri undu wa bata na bemo ni ati ni matiganire ndona kawari tuhiro hau niwe he umokoragwo wi murito ni akona uma murito na ni mo gicinki ni murito no ukirikira ni murito no ni uma bwana gatonye na ni wega gutua cira na kihoto na mutumia ni uwe ni imete nja na ti mutumia wandikitwo haro yakwa ingiuma ko ni mutumia wandikitwo ri ungi to no ngure muri atumia eri no wega umenya atiriri kuna mwana ni wake na responsibility ya mwana ogwikara na afya njega no ya muthuri ni tuge oguo na handu ha magetinde makihoganira thimu ati netio mbeca cia githuri ri kumuongerera insurance ri ndikuona thina munene no ni ingitikira mutumia ni araigua ruo ngoro to bwana gatonye nderitwo sure actually muthuri aratua mwana ti wake ni mwana arateithia aratua mutumia uri ri twenda na ri nyagire mwana hindira twahitagia ri na ni ndiretikira ni twahititie ri mutumia ucio ni ari na mwana ni wake bwana gatonye ndangionorie thakame yo na njoke njuge atiriri yagikotu wake no guteithia arateithia mutumia ucio ari na mwana niguo muthuri aroiga twenda nari ari na mwana na mwana oni arwara githuri Leo hindi yo maundu macio mothe ri na ni ndiriraga muno ati maundu macio ni mathia na mbere oguo ri na ni ndaherire na ndugu yonge ni nari no mwana wake ngimwe mwana ucio ni agi na ithe gutire mwana utari ithe true or not true mwana gatonye ti gukiuga atire ona ni magiteirwo akiona ndikigire sister yakwa kana brother kana uri ongi uri okire kanona neighbor tugiteithie ege ko insurance ri ni a general community tondu ucio mwana general community ngwe ne thakame yake niki ogumutetagira ti thakame yake ni gwarageria ko ti thakame yake ario hithanie nake niki na ni oimire no anyito ria ndiraiga akiumire mwana ucio ri he uria aturite miake yothe na matari hamwe na kihinda kiu athiete kurari ni kurorite agatenjira ri ni akimenyire mwana ni akirwaraga tondu ni waimari oria nyina evangaga na mwana ni amuvange haha ru ni retikirania na mutumia wake gwe mwana ucio ni thakame yake ko ni thakame yake no njuge atiriri reke mwana athondekwo no tondu ti thakame yake nguga atiriri mwana ucio we ni connection urereherera na connection ni guturia mutumia na ruo ngoro tondu mwana atakiri waku sure tu wake ni bare magwaraga ndukimekire angiko kire mwega oguo ni gutiaga mundu na family ni ukirwaga muno na insurance ngai ni mwega mutirahuthira mutikire mukimwikire ucio ngikono mwaka ikire mundu ko ingiuga hika mistake kau ekete tene no kire kirathumbura ni tondu araiga atiriri ona kana ndakamurute
Koguo hari ona kawaya rageria kuohithania no anyita hari ona kawaya rageria kuohithania na family iria mwana gatonye kuma na gutiga juga mundu akuragwo na miri agio ni gukorwo na miri nayo hena yume we hena kamurika mwatigetie koguo na muri ucio na ukure tareke no gwicira ndireciria rituge ndiwe ka kirathimo no kiume kiundu-ini wekite kiuru kia meya tareke kwa example mundu ni kwihia ekwihagia tondu ni kumaga nja wa kihiko so na ni aretikira hau ni aretikira na no okira kira mutumia maundu mayo ndani na ni aretikira mari mehia no in the process ya hau ehagiria ri akiona kana na agicoka akiona kana gaka gakona thina wa githuri rĩngĩ nĩ kĩndũ ta asthma nĩguo ndĩreciria kana mathĩna mangĩ na rĩngĩ ona akĩgĩa connection na kana innocent rĩngĩ kana kamwonaga gakamwenda tu gakamwarĩrĩria na rĩngĩ akora rĩngĩ ona gatirahota kwaria nĩ kahinganĩre gĩthũri ũguo wothe akiuga atĩrĩrĩ reke ndĩgekĩre insurance-inĩ haya nĩgekĩrwo insurance-inĩ ndũgũ ĩno rĩ ĩno ya Google rĩ nĩ anina no nĩ aroiga atĩrĩrĩ ona ko nĩ ndanina rĩ kana gaka ri na insurance ngai ni turathimite gwakwa ni guthire thiragira thi gutari mundu urwarite na ni kirathimo kiega ugima wa mwiri ni kwandu me insurance na rigi insurance yona nduhuthagira kana gako na ko ndani ni ndu na nyina ri atitana be na guteithika gugituike atiriri ona gikaga mahitia maria ndekire na no guthi na be na kumerira ri ngai hoto ukiona wega omwendeka akethire bona gatonye ngai hota kuona wega umwe uyo ngika ukenie ngai ri ni guthie gwaku na ngoro na mwiri na meciria oria njugire kihiko ri ni ngoro na mwiri na meciria eherie meciria kuri ari tondu weri ni agagiciria meciria mau na hiti moru no hena mundu ngikihiko-ini gike na ni mutumia mutumia we ndangiciria take tondu ndari connection na mwana ucio na mutumia gutura na kironda as long as ritwa riu ri haha we gwaku kuria kwagirwo ni kwamba guthingatira mbere ri uratiga kironda ugathi kuhonia kironda kwene ingiuga atiriri hagukinya ni ndigano ri andu menda magatigana view na haria wa muteithagia mutigire ngai tondu ngai ana njira ya kumutungatira we tiwe ngai no ria mutungatagia utana thimu cio no ekumutungatira na hiyo na kwena mundu rume ungi in the first place njuge atiriri uma na ume na miri tondu kaundu kau mutumia ndakahona ngoro agithia thibitari kana ahura bicha uri na connection na kana karia akona kuna ni wokire no he handu ngoro yaku iko eri muru koguo ngiuga atiri uma we wothe ume wothe kana tigana na kona nyina ni kone thakame yake ni ngia mutetera kana ni atigana na kona nyina no ria wa murihagira atanathie kuu to mwana akire omwe tondu ni agithondekagwo reke nyina atangike akio mwana omwe haria mai kona ciana inya aithano umwe ramurema niki na ni ona ni iya muthuri wene kana gatigiro ngai gatigiro nyina gatigirwo nyina na njoo gatigiaga ithe ugaruga maithenya ria ngai niki mare riu matigirwo ngai riu mathi methe ngai menda tondu ndiwe kana nyina kimona ni methe ngai nyina ni ethe ngai tondu ona guoya muthuri wene umenye onawe ni kirumi bwana gatonye sure ni ehitie bio ona tiga ihitia tu andu ni amathathomaga kiugo kiugo kia ngai kiuga mundu uria komaga na njari no kiugo kia ngai kiugite igananagio na ki na tothi ya mugate ate tothi is like a piece of bread ibuku ria thimo na bible ya mena tothi ni kiriu tikomena ni kuiganania no tothi na kijuga andu makera no cio ni tothi hakiri okay na nie ndina mwita oguo ni kiugo kia ngai kiugite no ngai gatiriri ngai nake ni mwega tondu ni ngai wa second chance ate mundu eriga ni amucokagia koguo ku ni kona ngai no anyita ni kona no muthuri u ni ecirie ki family haya kitacokererie o thutha wa ndagika imwe tu
Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni iramenyithia ene ng'undu na buroti ati ni iraheana 100% waiver hari interest na ndoco kumana na marihi maria matarihitwo. Na oho aria mari na miako yakitwo itari na marua ma waki ni mugaru na watho na ni magirirwo kuhetukithia mibango na micoro ya miako mbere ya tariki 31 mweri wa 5. Kumenya maingi mege thirikari ya Kiambu County ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Irio cigo gutiga ugicuna twarane cama. Karibu Royco Flavor Max. Haha irio njega ti kubahatisha. Rĩrĩ nĩ ithabu well calculated. Ruga irio ciaku na Royco Cubes hamwe na fresh ingredients na haja ithabu rĩrĩ nĩ flavor to the max. Nĩ ukuonaga stew gaku ka mboco. Ĩkĩra Royco beef cubes 2 na chili cube 1 ĩrĩa ĩna kabiribiri kwa umbali. Nayo haja ya ithabu rĩrĩ nĩ flavor to the max. Royco beef cubes 2 plus 1 chili cube plus mboco is equals to flavor to the max. Tariki 27 June. Are you ready? Two more festival. 27th of June. Kiambu Valley Gardens Chana Sasita Bakache. Dumo Festival. Ekadere Borowone. John Mbogwa. Tony Young. Folk Fusion. Kamoko. Faith Ndohio. Vicky Vikita. Kamano. And White na Faye Dominic. Now DJs Day. Adi. Kyoto Experience King. DJ Classic. Mo Angel. DJ Jesse. Now Will the DJ. International Hour. Rock the DJ. Na Solinga. Hora tikiti kuhitokera *617 *80 hash. Advance 2,000. Couple offer 3,600. Bogi ya 5 9,000. Powered by Media Max Waves. Neza izatsu. Na dakika 36 mathaa ukimenyithio ni Wezesha Biashara na Absa Bank. Ndugetekere gukwama ni undu wa kuga mbeca cia kwandandura biashara yaku. Wezesha Biashara na Absa Business Banking. Utungata uria uratigirira ati we muhuri wa biashara ni wamukira asset financing gukuhotithia kugura indo iria fataire wira-ini waku. Indo ta ngari cia gukua mirigo, turagita twa kurima, ona mashini cia kuhuthika factory-ini yaku. Cerera ruhonge rwa Absa ruria rugukuhiriirie waranirie na ataramu na wamukire motaro megie asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Ithuĩ aya nĩ twacokereria na Kokonati nĩ ũgũtũthomera vacio ya tothi. Ndĩrenda kũmĩigua ũrĩa yugaga na Gĩkũyũ. Wĩharĩrie hanini nĩ Pastor Jane egũcokerera. No tũrĩ o hau angĩkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo especially haha ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa marutaga wĩra na ngari ta arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa taxi ũgacoka ta aya makona taxi ici cia gũgĩtia na thimũ. No ũrathiĩ ũgakora atĩ watinda ũkĩũrũra watinda ũtekũhurũka mũthenya mũgima watinda wĩra weka mathabu ũgakora atĩ gũtirĩ kĩndũ wararia gũtirĩ kĩndũ wainũkia mbia ciothe nĩ ciathiĩ maũndũ-inĩ ma vetro nĩ ta watinda ũgĩthũkũmĩra vetro. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩgio kũrĩ andũ aingĩ na andũ aingĩ ũkaigua no gũkaya marakaya tondũ bei ya vetro nĩ ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ mũno. Rĩu angĩkorwo wĩ ũmwe wa andũ acio maratara mathabu makona gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ maraiga, no wĩcirie ũhoro wa gũcenjia ngari yaku ĩtige kũhũthĩra vetro ĩhũthĩre ngathi. Na tũraria ũhoro wa Autogas. Aya nĩ ataramu arĩa megũcenjia ngari yaku ĩtige kũhũthĩra vetro ĩhũthĩre gas, na hĩndĩ ĩrĩa we ngari yaku ĩkũhũthĩra gas no ũkorwo ũkĩnyihia mahũthĩro maku ma kĩmbeca na gĩkĩro gĩa 60%. Gas ndũngĩmĩiganania na vetro. Lita ya gas lita ĩmwe nĩ ciringi 105 na ĩgũthiĩ ona kũraya gukira lita ya vetro. Koguo hurira Autogas thimo mwarie na gaka nĩ kaũndũ gekuoya o mathaa merĩ mathaa matatũ. Koguo no kawĩra ũkũrũgamio hanini nĩgetha ũgĩcenjerio ngari yaku ĩtige kũhũthĩra ngathi ĩtige kũhũthĩra vetro ĩhũthagĩre ngathi. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere atĩ ngathi ĩna raithi watua kũmĩgũra na kũmĩhũthĩra gũkĩra vetro. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ngari ya kũhũthĩra gas ndĩtũraga
service ndikoragwo ati ni athie gwiituiro anga ni athie gucenjio anga plagi indo icio ciothe koguo kuhonokia mbeca maita meri uhonokie mahuthiro-ini no uhuthire maundu-ini maya megi service na baya thimu no tukunekereria acha ni ona riri mutungi wa gas na njiko okay ni njiko ndutire makara ndo akagina kuringa kibiriti yes namba yao ni 0800 720 995 0800 720 995. Haya ni verse yo dedo tuthomere pastor niyo ya arenda guthoma mwena ucio apo interpretation ya gikujo ke thome no ya original King James era kuigua tothi arenda tuthomere githuku na original King James no eno yuga atire ni gwa thome ate for means of a prostitute a man is brought to a piece of bread mudume arehego level a piece of bread na ate the adulteress will hunt the precious life ate mumagaya yore athi akaima thutha maisha make githore kaigatire je mtu aweza kuwa moto kufani pake na nguo zake zisiteketezwe no kwe mwaki na nguo cia kuna ndohie akaiga kana muduri no akinyange makara verse 28 na makinya make na ndahia akego niguo muthuri uria tuguthi na mbere verse 29 kwenda kuigua kiraiga nyamira tukinya 26 kuma 26 niguo 26 maruga mumaraya ahenagiririo na kenyu ka mugate mutumia mutharia agwimaga muturire wothe wa mundu murume riu ri mundu hota gukua mwaki na githuri giake na nguo ciake itihe ningi gwenda gukinyia ati 26 raiga ati mutumia mumara ahenagiririo na kenyu ka mugate kia migate iragurwo uguo kiugo kiu reke tuhagira rimwe kiu no ni bible ya kiuga mumaraya ni either gender mumaraya ni muthuri kana mutumia okay na muthuri kai muthuri athia nao githe kai mutumia guthiete nao muthuri tigetharia oye ni itharia na riri magitokio kiugo mumaraya ri gikumagwire ri koguo ni both gender both gender ucio gikuki igahenagirio na mugate yani ni cheap haya ni ndiko ya mugate wa very cheap okay tare tume kukwa maraya tuthihe ya nginya guku kungi atiriri mutumia githayo kia biu atuirie giko nyumba ati no alikanirie maindo ma giko na ti atie wira atindaga mucie na ti ciana iramugia cie boarding no nyumba ni giko njike atia nake twanaria twanaikara thi ndanera nginya nyina ngeretie everything na bado riu nie ndikiumaga wira nogete ngoka riu ninge kwambika cira wa giko kia nyumba ona tagitharitie toria mandiko moigaga ri kwaria ma uyo na ingite no njurio ni mundu ni mwenyonaga nginya ta tungirwara ni giko ni ngenda kuria atiriri haja ndatharitie ndehitie no ndungikie mute ni giko bwana gatonye he undu tugaga baya beware okay na de na ma akimuhikie no naga maundu macio no kiuria ni riri hihi niguo onaga otene makianjia kihiko toko ne akihithite white hi ahithite white ni ki no igiko giki bwana gatonye giuka ni maundu meri angikona gia mwana ri andu ingi ni magia na postnatal depression na postnatal depression dimenyekaga ginya ciana ici ire rosi boarding depression no ikorwo depression ni tuga miaka okay however uthayori na depression ni maundu meri depression ni gehaga uthayo no mundu githayo ni generally ni muthayu tondu depression kwende gwithie thi ukona mundu ni ukira ni ahuga ngue sawa yake ya trigger ni giagacoka thi ingiuga atiriri atumia githayo ugikoyo-ini ri matumago gwitatawe atumia kuringana na ugikuyu tondu ona turi ahonoki kwi maundu maitu ma culture ma bata muno matumago gwitatawe mathi gwitatawe ri akego ni athia karutwo kurima na gutaharia amenya kurima na gutaharia na kurora na kugira muthuri ri ni acoke ndateagwo atumago gwitatawe uyu ri he handu hangikinya mweru ni ngomba gutuma mucie
tondu hi matata magutumiro gutire wambe wirute kio. Okay. Na nyambe njagie kinyona aciari aria kwanja rumaragera ciana nyinyi bwana gatonye. Tondu kuona mwana uyu ri okirie rucini ni ahurirwo nguo ni arugiirwo cai ni ona aria thani tigagwo hau ikoyega thambio nyumba ona ndoi guthambia ona igatu ciake ni rangi hakagirwo mwana ucio wa muiretu ri akajia kugia na culture shock ahika tondu mu ni mwega atari aguta kuma ria aciarirwo koguo na ithu aciari ni tukire tutige kurera ciana thayu ni mamenye wira na mauhe gitio matumbe ni ta matumbe ati muhe wira mugaire wira niguo mundu ucio na ahe gitio wira to ni generation ino yothe ona matura counseling tondu muiritu na guo ndangitharia kola ataki ogiteiga washing machine na yo no ti muthuru othe wena washing machine koguo gwiciria uye kwenda aberere mwethere mutiri no raiga atiriri twanaria twanaikara thi ndanera nyina ngeretie everything ndagegeria kumuinukia kwe nyina amoinukia amwe ni ndinate mutumia kwa ende mwendete no mweri uyu mweri mwethere andu akumuruta wira mwethere to ndikwenda kumute mundu ageragia maundu mothe ukaiga kironda ni kiare makuhona ri mundu ageragia ndawa ciothe koguo ni amugerie kinya ona akimwethere icio ciothe amutware ere nyina ru ni ngukureha mwari guo tafadhali haria tathomete wira murute ona nyina ni akioi tondu anakirwo riu ri handu hakuru gwe wiki ri acoke mucini aneo mwari ego ni ndikugia na korera ni undu wa mwana na ni njukiria kuruta wira ndari undu areka riu hau iyo ni training iri ndetekania na evio ona nigetha riu mamenye wega ti kwega ri ona ndakamere mweri ni amere atiriri ni abikare kou ambe arutwo maundu maigana ona no amia riu wamahe kiundu gitari na period it's an open check mambe mone riu guku no guthuke any time I agree ahota gukira kuma hau ri tondu utinda mukiaria ri nyina ri morona ni ro press mwana wakwa na kwa ngimekuga ndukiandike house girl na ngimekuga kawahikirie maid wahikirie machine kugagire nguo mutumia no muhaka ithuothe tugetha gutha tugokira tugathondeka mucii koguo ni amutumia kwa mutumira kwa holiday yathi holiday na megwika na maikarania na nyina mweri nyina ona mweri wiki ona wiki ndeguthira nyina anjie kurio na atumia ne keng'ania reka muci ukirithagio kuu akero agakame agakame na arikie mbere ya mugunda agika muci uri age hau anyway aya ketotithio rohanini ino ni mitambo ya Kameme FM we mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Lats Kenya andu ingi maneciria kugura buroti no magetigira kuigithia niguoya wa gute mbeca ciao guoya ti muru amu ni utumaga ugie no facility munene muno haria urenda gutwara ciringi yaku na nikio woka guko gwa Top Care utanamba kugura nitukuheaga kamweke uturie ciuria ciegie ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia tugatigirira ni waiganira na rutwe na mugunda turakwenderia Joska Kagudo Road uria tugutureire mai ma borehole na turakwenderia 445,000 na kuo Juja turakwenderia 695,000 tuhurira thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 na no tucerere ofisini citu cia Top Care Ruiru Town Greek Towers kana Rwai Plaza. Top Care. Okay, game imejipa. Jazi sijui ni dungia Spain ama France. Ovya Spain tiki-taka, lakini pia France wanaweza counter. But hapana, wait. Senegal wakiamua kwenda all the way watati, itakuwa moto. Ama nivae Morocco ndani, Brazil juu. Wakishinda nivue hii, nibaki na hii. Mwecheche msee, moto msee. Ayaya, I haven't even drank my coffee yet. Inachangamsha. Kabaridi vizuri. Can you feel it? Coca-Cola. The excitement is building. The anticipation is real. Every sip brings you closer to the moment. Feel it all with Coca-Cola. Game ni moto, Coke ni baridi. Hii ni demo boy kumani. Ona ndiramenya ngwirorera ki. Uraboeka na kwina K24 Plus mani. Atiki, tathikiriria. Ndirakohe hookup imwe legit ili na movies. Venye alijipata kwa hichi kijiji hajui yeye mwenyewe. Series
If we have any chance, we need my old team. Onaginya Sports. And still, Salah. Oh, sensational! Wow. Tiga tu. Bado ere na reality shows na animation cia ciana. Ta imagine ere kinya na live channels. Ai, we tiga na subscription marenda atia. Doka make. Imagine ni free of charge. Yani gotire na subscription. Akire ni ndirakwira mundu ni sare kabisa. To download K24 Plus daishi igotware na mtaratara. K24 Plus, hook up legit ya entertainment. Oh yeah, it's free. Haya, vegi ya Absa nĩ vegi ĩrakorwo yawe mũhũri wa biashara mena mũtaratara makoragwo naguo wĩtagwo wawezesha biashara. Actually ũkoragwo wĩ rungu rwa Absa Business Banking. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ makoragwo mena kĩo kĩnene gĩa kũnyitĩrĩra biashara o tũrĩa tũkoretwo tũĩ maũndũ ma biashara matikoretwo me mahũthũ na ndeto ĩno nĩ hũthĩtio kũrĩa gwa vegi ya Absa. Nĩkĩo mena mũtaratara wawezesha ithĩti kũhotithia. Yes. Gĩũka ndigũĩ gũtarĩria wezesha biashara ĩrauga atĩa no rĩngĩ twambe tũcoke thoko-inĩ getha tũkũririkania no ũgũre kĩrĩa ũkwenda. Yes. Hau no yona itangiri ya maĩ rĩa itangiri 10 wo ũrathĩnĩka nĩ mũtambo kana thitima nĩ thita igũrũ mũno wĩyoere solar hau no mũndũ ũrenda kwambia wĩra wa nduthi nĩ ũkuona nduthi hau hena smartphone smart TVs ũrenda kũrĩma ũreka agriculture yani ũrenda eka nyamũ cia irrigation hena twĩna 5C hau indo nĩ nyingĩ nginya thimũ kila kitu kwĩna nginya voucher ya maguta ya gũcera ona kwambatiria biacara yaku na ciringi 150 na indo ici ciothe nĩ nyandĩke bei no yo ti bei nĩ mũigana we nĩ woroka ũkauga kĩndũ kĩu ũkĩgũra atĩa nĩgetha ingĩre thoko-inĩ ũrahinya *420# *420#. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 50 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Fanikisha na Equity Bank nĩguo kũhotithia atumia mahingie iroto ciao cia gwĩkũria. Bengi ya Equity nĩ mareheire mũbango ũretwo Fanikisha nĩ ũtungata ũrarũmbũiya atumia arĩa marĩ biacara-inĩ nĩguo mekũrie na magacĩrithie mĩtũrĩre yao na ya famĩlĩ ciao. Nĩ marĩ na Fanikisha Shaba ĩrĩa nĩ ya biacara iria nyinyi, Fanikisha Dhahabu ĩrĩa nĩ ya biacara iria cikũrakũrĩte, Almasi ĩrĩa nĩ ya biacara iria cirũgamĩtie na Platini ya large enterprises. Nĩ maheanaga business growth loans, training ya kibiashara, medical cover na motungata mangĩ maingĩ. No wandĩke SMS na kiugo Fanikisha kũrĩ 24990 ũhihinye *247# kana ũcerere Equity Bank branch ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Fanikisha, empowering women. Aya twiga ngari yaku angĩkorwo nĩ ĩrakũgia weka mathabu gũtirĩ kĩndũ ũrainũkia mbeca ciothe ciathirĩra maguta-inĩ no wĩcirie ũhoro wa gũcenjia ngari ĩyo nĩgetha ĩhũthĩre gas na haho gũhonokia mbeca maita merĩ nĩ ũkũhonokia mbeca hĩndĩ ĩrĩa ũrahũthĩra gas tondũ gas ĩna raithi ũringithanĩtie na betũrũ na ningĩ ngari ya gas ndĩkoragwo ĩna maũndũ maya ma service. Yes. Maũndũ maya ma gũtinda ũgĩita ũiro gũcenjia plug anga gũcenjia nozzle gũcenjia maũndũ mau mothe gũtirĩ koguo ũgagĩkorwo nĩ ũrahonokia mbeca. Gaka nĩ kaũndũ ka ithaa rĩmwe mathaa merĩ na tũrakwĩra ũhoro wa Autogas na mena honge itiganĩte ta kũrĩa mwena wa Gĩthũrai na kũndũ kũngĩ kũingĩ twakũhe namba ya thimũ rĩ ithĩ ndũgũkĩhũra nĩ ũkũmona. Yes. Nĩ 0800 720 995 0800 720 995. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmamĩrũ 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Opera Mini App. Rĩu no ũkorwo ũkĩamũkĩra mohoro thimũ-inĩ yaku kũgerera Opera Mini App na toguo ũkorwo ũkĩmenyithio ciĩgiĩ ũndũ ũngĩ o wothe ũkĩhũthĩra Opera Mini AI feature. Ningĩ no ũkenere kwĩrorera mũbira na oho wamũkĩre live scores ciothe na o hau ũtugwo na 50 MBs free o mũthenya. Kenera kũ browse narua na mĩtũkĩ ũkĩhũthĩra Opera Mini App. Download Opera Mini App kuma Play Store ũmũthĩ ũtuĩke mũndũ mjanja. Aya tũkũrĩkia na kĩũria gĩkĩ nĩ ndĩreciria tũtigũkorwo na ihinda rĩa kĩũria kĩngĩ na mũrĩmi tugire ng'ombe yaku ya iria no yongerere iria na ti thĩna ĩnaguo ng'ombe nĩ inyihagia iria nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna minerals cia bata na nĩkĩo arĩmi aingĩ arĩa moĩ ũhoro ũyũ makorwo makĩhũthĩra cumbĩ wa Macric Super. Nĩ cumbĩ ũthondeketwo nĩ CKL Africa. Aya mena experience ya makĩria ma mĩaka 100. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mangĩũka kũrĩ ng'ombe yaku ya iria we mũrĩmi na oho Macric Super nĩ thiĩte na mbere na gũgĩteithĩrĩria ng'ombe ikagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ
ona ng'ombe gaiko ni rahota gwiciarana tugire ng'ombe ngihota guciaraga actually ro mwaka niguo we family planning ni mucio ucio guikara atia ng'ombe na family planning mwene mucio na family planning tuyuria ng'ombe ni ihorie haya tukurikira kire ke pasta pastors jokete kugurumuka ngakora mutumia wakwa akomete gwa ciana ndamuria njiraga atiriri ati ni ndirang'orota uru muno nginya ndangiona toro ngoria atiriri kai mundu amenagirwo wathe na beri gitie nake njuge atiri bona gatonya ndagi nema kung'orota kuthia muno ri reke akiuge ni wathe no he mundu uria ugakua wathe ucio tuko na rucio ni arokira ri we no uramenya thina waku ni uriku ni we ndaramenya to ndare arekondwo amena ni kina ni ona ni hoja wakwa ngwiciria ti gukumena ngwiciria ni gwetha toro ni no ng'oroterwo ni mundu ngeigua aria making'orotaga uremwo ni gukoma gukie na rucio wi wira no urang'orote toro wendarathinika acio wahutia mundu urang'orota ndiagambaga akamba guthikiriria ndecenjagia ngira kung'orota bwana gatonye ri ngukona itumi nyingi na uyu ekwenda amenye na mbemwe acenjie pilo nukona pilo iria ru ciciko cicia thina ucio cio takuiga muturia wagirire tondu eko ni makuo ukuya wikire ucoke uga ni pilo yaku ri he handu gukuhihinya watu kuhihia ukahiyura gutagiriria na mbemwe number 2 kung'orota kunene bwana gatonye kuindikita thina ungikuwa hiyo na umanite kinya na ngoro na rimwe akoni naso na rimwe hihi ni mumero no muno ri thina ucio ni uko murikiru ingithie muno nikio ona mundu ni abataga guthie thibitari na eko scan me kumenya exactly thina umite ku ni kaundu kanena angi ni mako no na kirimi giki ha andu magikura ri ha yuvula twarengago tago yuvula ha thini ni thie kagwa maso ikagwa no uria mundu aragikura ni tukona na masokire cithia cigikiguaga cia ndothe riu ri giki kirimi giathi haha uguo maso ni hahe kanu iguru yathi a lose kinyari riu ni vibrate gatakita rorio tuko gana katini kirimi no na iri ya maso ege gathi igweri etago muscular entropy ethie gweage hinyari mundu e vibrate rorio rahihia tondru akoma maso ni athi ahinga hagetagirwo ni kuhinga ko no kolega mundu wa miaka 70 ndarengwo kirimi ona titakirimi no ngirengwo kirimi ri ni hau he maso ha iguru irio ya yuvla riu maso ngithiage hinyari ori andu magakura ri na ndaigati andu othe ni thia gwikajia ku vibrate wahihia kwanja rio komete ruga ugaka kwimenyerera muno ni ugithi na njira ndunging'orota tondu ni wimenyereire riu icio ciothe gutiri undu tathondekagwo gutiri undu tathondekagwo thiku ici medical science ni athire na mbere muno koguo we handu ha gute mucie please thie thibitari ni ukwirwo kana ni pilo ni ukwirwo kana hiyo kuvatara atia ni mekumenya na kungikia kurigiteka gutire kindu gitarigiteka thiku ici no kurigiteketie ndo kurigiteka no na kuhona ni imani imagine ndirainine ndina mundu muniku kuguru na mundu ungi nake wina malaria ati ni ajuragio rehetwo thibitari niki kung'orota tondu wagi bwana gatonye he ironda citonekaga wanyita umuniku kuguru ni aroneka no na wamenye na murimu utaroneka na no uguthukirie maundu megi na mbemwe mucie ona we muturire waku woto ko he sigino ra kuhe wagio ni guthondekwo tene especially tandu tathuri mutiendete thibitari makiragiria kinyagia kindu gigatuthuka handu hogituthukirwo wirwage na mukiho gathi ugikunderaga ri ndugithie tene ucekwo tene kuri mundu ong'orotaga naturally tondu niguo bitu inherited etuika ati ucio mang'orota kuringana na uria family yao yanagikorwo maundu maingi ni gukona maundu maimaga thakame-ini na ni tuhe mirimu yuma na thakame ko hoto kuga mundu ang'orota ataguka we no guka ni kuga ri na gathina wa inheritire
tondu kung'orota ti kaundu ga guthoma ko ni kaundu ga guthoma ri maundu ma guthoma ri ta guo ri thoma news ri mwana waku ndangi inherit niguo ito kaundu itrinite ona ko ni kaundu ga guthoma tungimuhura riganirwo no ende gugukovia uria meka ni gukovia makovagia to ni endo ria baba wao ekaga no gukiria gia thakame-ini ri ona ucio no ko thakame-ini okay kuri andu mang'orotaga makahuha miruri magioka kurekereria kung'orota we mwena mundu ucio ung'orotaga we kuo no gukugie ona magia na kĩndũ to sleep apnea ndikwenda kwaria indo nyingĩ athiĩ thibitarĩ ni akerwo apnea nayo ndũngĩakihutia o hanini tũmenya nĩ ndũ wona gatonya nĩ kwa andũ marotaga kinya ta maraku ũtukũ nĩkuo amwe nĩ kũhihia kona mũndũ okĩra ngurumũkĩte ta mundu kuhindikanite kwi maundu maingi muno mekikaga utuku okay no revi ni utuma mundu urevi ni utuma to ni ugigaksaga maso kindu gigututhigaga ni gitumaga mundu nyua drugs ni gutumaga mundu nyua drugs kinya cia toro ni gutumaga side effect imwe cia ndawa iria andu manyuaga ni kurehaga thina ucio na oguo ndaiga ona age haya gitukinyia hau mathaa maitu ni mathira ngwiciria hindi imwe ni twenda gutaririo ndeto yo wega na ni ndenda kumenya kaundu gaka ka mundu ukagira agathie ari otoro ati nginya karima hapana hau hena kiundu kaundu kana no gorio kuria kiagararu yes koko gwa vegi no ya Absa mena mutaratara wa wezesha biashara na gugitagioka ne gukwira na gutiri undu ungi munene urathi na mbere urero wigire ruhongero rwa kwina rwa fegi ya Absa waigira ruhongero rwa fegi ya Absa ni ukunegererio besha mena mutaratara wa asset financing no ranegererio besha nigetha ugure machine cia wira na matirenda wira wa kurugame kogo waigira ukunegererio besha ugure ngari ya wira karagita pickup lori ona kana machine iria ungienda kuhuthira wira-ini waku haya tugire uhoro Pastor Jane na via detox ni rorio muno detox no ria 0722 699890 na turi hau bwana gatonye second imwe turi mushabiki waku muno gwitwo Joseph Gige Machatha wa Jopenda Insurance Agency ri na kwende akureheire uki ni agakwirigo ni father ni uncle in law ugwitwo Reginald Njenga muthe wa kino haria regeni na ngwiciria kiumia ni magagethambia cia thibitari okay pole murata wakwa Ngai aromaririkana na no tuginyetenera maundu-ini macio mothe thank you Pastor Jane tugikorithie mahinda mega na urathimwo ni Jehova asante okay he kiuria nguritio na no wega tondu mundu ni kuonania ni endete kameme kayo ka muingi na ni aciragia tu na anja cia maundu mothe no riu giki ni kiaga anja tondu anjira atiriri atika ni kuri Kibu Poisoners ni arumo ni Kibu ni kuri Kibu ni kirumanaga ni ndikuya mekurutanite na kio acha we na ndaigua no ni kuri alionaga thina special ni athie thibitari bwana gatonya ni gukora kumwira thi thibitari ni atengere thibitari Kibu ni cire poison njuru muno no kuria marutanite na Kibu gika muruma ni turwara agathea kaharurwo okay ndikwenda ukiuria muno no nayo arumwa thene Kibu no gwikia hia na no akorwe mugunda ni hari kia hia na ngatu itakirumanaga Kibu itakindaigua riu ni itutingimenya ni kimonganitie na no ni thibitari ukirorerwo thibitari na maitia maku na ti atene Ngai uhiteirie kana gwiciria cira ni arumo either way ne thie thibitari either way no tutika ni ndani angawandika ndi ndaigua kana ndani wagu no ndi ndaigua mundu murumene ki ni ndi ndaigua kivovo ndana igua ucio no ambere ta mundu ndaiguite athitangite thirikari ati ni arumitwo ni mbia njegeke igai kuruma njegeke anyway tuinuke ni gukoma wapo goga ni maraingirire kwa Illuminati kungihoteka aterera thitima cio